Arutani mathukuru-inĩ ma mũingĩ rĩu nĩ maroria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũmongerera arutani nĩguo makorwo na ũhũthũ wa gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC na njĩra hũthũ. Wambui wa Maina ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Marũrũi nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria irathi cia grade 9. Iconaga irathi cia grade 9 iria twanjirie gwaka November, twa commission 5 classes and nĩ twakena tondũ the government nĩ iratũhete mbeca cia gwaka, twĩna mabuku na twĩna arimũ. Augĩte ũingĩ wa arutwo thukuru-inĩ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene na nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa arutwo irathi-inĩ. Ũrĩa thukuru witũ ĩrakũra kũringana na ciana iroka, ta rĩu nĩ waigua twĩna 830 nĩ tũngĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtuongerera irathi ingĩ. CDF nayo nĩ tũngĩũria nawe ĩthiĩ na mbere na gũtwakĩra irathi every financial year magatwakĩra kĩrathi kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmeet demand ya cukuru ĩno itũ. To thank the government because you have made it possible for us to be studying. As they say, education is an equalizer. So we are much humbled to have every stationer, everything that we will need. Maya mokĩte rĩrĩ anyitĩte mi mathiĩte na mbere na kuuga atĩ mũtaratara wa CBC ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arutwo thengia ya moritũ kĩhĩri marĩa maũgũmĩire. CBC nĩ njega mũno tondũ nĩ irahota ku identify talent ya mwana, kĩrĩa mwana angĩhota gwĩka wega. Mwana arakorwo nĩ aratũramũbandeni na maũndũ atarĩ interested namo. CBC nĩ ĩkoragwo nĩ mũtaratara mwega mũno. Challenges iria cikoretwo kuo nyingĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ mbeca. Aciari nĩ makoretwo na mahinda maritũ na CBC nĩ ĩra involve mũciari, nĩ ĩrabatara aciari makorwo marĩ hamwe mũno na kũmenya ũhoro ũcio wa ciana. Maũndũ nginya ta ma homework, maũndũ maingĩ marekwo kuma internet na koguo aciari aingĩ nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa financial constraints. Margaret Wangari mũrũgamĩrĩri thukuru-inĩ wa Brilliant Diamond akĩũria thirikari ĩnyitĩrĩre ona mathukuru kĩũmbe nĩguo mahote gũkinyanĩria mũtaratara ũcio wa CBC. Ingĩũria thirikari nĩ atĩ ĩtĩkĩre na kũheaga mĩeke andũ arĩa marambĩrĩria mathukuru kĩũmbe mahote ku-meet ũrĩa marenda na ũhoro wa kũmahe materials na ũhoro wa kũmateithia kũmenya atĩ mwana wothe nĩ mwana Mũkenya na nĩ mwana wa Kenya, nĩ wa thirikari onokorwo private kana public. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.